Yes Kamau. Niko yaga gutie uru. Ndera tuingire ngathĩti-inĩ na tuingire ngathĩti-inĩ ya Daily Nation iria kiria ikiririo ritu. Ni tondu wa mbere ni kuratuikite atiriri Kamau. Na kwa mundu narorire ngathĩti ira no one. Ni kuratuikire ni gukuoyo ma krutu kana maabitha a borithi kuihuria ithenya riria rikuo tondu kuma riria twaingirire thirikari no iho yaingirire utongoria-inĩ 2022 gutiri kwa maabitha ma borithi eru. Ni kuratuika kwina ithenya ria andu 5,000 na kuratuika ni rikuihurio na kuoyo maabitha makurutu. Riu thina hana maundu meri. Wa mbere kuratukite maabitha aya mekuoyo kugerera mutambo wa digital. Yati gutiri mwana gutengerithio na tukiuga atiriri mwatho ni wenda gucenjio gutiri mwana urithia gutengerithio na kirori kuria bara andu mari agwo na nginya na merit riu kwatikire mubango ucio tondu ndweirwo kiria ndwikitwo public participation ri ukomba kuhuthirwo uria wa tene riu kwina ngucire gatete ka office ya borithi NPS unene wa borithi niyo ya NPS National Police Service na National Police Service Commission no wagire gutabania mutaratara ucio kwi maraiga atiriri munene wa borithi ri tondu we ni mu borithi ri ni ekota guteithiriria kuoya andu aria magirire ha na National Police Service kaiga commission kaiga atiriri na ithu ni twagirire gukorwo tukikuruhanio hari woyani wa makurutu riu thina ni no wagirire gutongoria kiria ono githi page 4 na 5 ni hohoro cio wikirirwo page 4 na 5 kuratuika atiriri watho ugite atia twambe tumenye watho ugite thiku ici turi ba kurora watho rauga atia watho rauga atiriri the constitution states that the inspector general shall exercise independent command over the National Police Service and perform any other function prescribed by the national legislation but article 246 245 article 245 ya constitution establishes the commission that states it shall recruit and appoint persons to hold or act in office. No gatibe raiga atiriri NPSC re NPCS NPSC National Police Service Commission niyo yagirire ku recruit no nayo katibe yo 245 iraiga atiriri munene wa borithi ri ena uthara gwikondo te kuingirirwo ena wiyathi gatiba u ni ratutukania Njoroge na ngucia gatiba no ni kwendu erorwo kurera hingica maundu icenjio tondu 245 yahe munene wa borithi hinya na wiyathi wa kuruta wira ucio wa wandikani na kurugamirira twathie 246 ikauga ati kwina commission iria niyo riruta ningi wira ucio ngwiciria hau athomi agatiba matire mahona kana hationirirwe kihitukio no ndirakirwo andu aria marahura mutambo ri njire no njeru ya mutambo marauga atiriri ona mutambo ucio uke ati kwa apply online ruko ni kuo gutuika gitumiro kia ungumania na kamwene kwoguo munene wa borithi Douglas Kanja ni ena ngucanio nene muno na commission tondu commission imwirite atiriri utunengere mawira mothe ma human resource undu wothe konie mundu wa borithi aneane acoke aneane payroll ya thigari no ciriagwo mucara bia cigana kwa mwaka bilioni 60 iyo yothe ameneane acoke aneane wira wa riri wandikani kuongerera thigari madaraka kuma transfer na kuma transfer riu atigwo naki munene na ndo hena gathina na gatiba 245 ni rauga atiriri munene wa thigari shall no ni exercise independent command no ginya korona wiyathi wa gweka uria kwenda good ni tuthi page 6 wa githiji na karatathi namba 6 karatwira bunge ya Senate nirenda eheo macokio ma niki giatumire ciringi bilioni 8 na milioni 100 ikwame mbeca cia insurance iria ciagereire kurihwo riri muruti wa wira wa thirikari wakuire kana watihirio ewira-ini 8.1 billion cifatie gukorwo igitumirwo family icio andu a thirikari muno niya he mwarimu he ndagitari he borithi ni mumoya andu a thirikari Njoroge andu a thirikari ni makwete mewira-ini andu a thirikari ni matihitio mewira-ini tariu mbeca imwe nyingi muno iria ndo irihwo ri ni mundu mwe wari ndagitari wa magego wa thirikari wakuire hindi ya covid agithondeka andu hindi ya covid mundu ucio agikua family yao yagirwo kwa kinengirwo ciringi milioni 30 nginya umuthi matire maneo niguo na insurance so senator wa county ya Bungoma Wakoli Wafula nereda bunge ya Senate ithuthurie SHA
yagite gukura kirekereria mbeca icio niki na documents kana maratathi maria marehetwo mbere ya bunge ri kana maraiga atiriri andu aingi muno ni gucafa maracafa tondu na maracafa makirite kana maranyamarika makirite tondu guti undu mangika tondu gwa thirikari njoroge ni kuri mibango eno iria mundu arihagwo nayo ni kuri group life haya ni kuri last expense yo ni ya mathiko ni kuri work injury benefit act yo ni ya ungigurara wi wira-ini na ni kuri group personal accident ungigia na mutino wi wira-ini mbeca icio ciothe ni makorwo makiruta kana makirutirwo no undu weke kari ugakora matirariho taru reke go example imwe tika ni last week he muthenya ngatheti irari na ndeto cia atumia a borithi aria manakua borithi aria manakua ri atumia ao okay ni marekiritwo ndiarikanga kwa ri weekend ma ukona atumia cio makona thina muno muthuri akua muthigari muthuri akua mutumia ake atiga na thina muingi muno matirehagwo mbia ciao taruo mwaguaga uria atwire eragwo oke Nairobi akoima oku agoka Nairobi thabari ndari ginya gwa gukoma tigiti ni gukomba agikinyira mbeca cia muthuri wake na ndari ane ona ndururu taigwe kwanja to arutani ginya to thigari ginya arutani taru ona thutha wa National Treasury kana ministry yake gina kurekereria shilingi 1.6 billion nigetha ithie cash facilitate partial settlement ciothe kuriha partially SHA is yet to disperse the amount kuratuika atiriri makiria ma family 7,200 ni koretwo cihinyiririkite kana nicio ihutitio ni uhoro ucio of the unsettled claims for over 4,000 teachers who have died and 3,200 civil servants. Kiuria gikorio ki haha Njoroge no taure. If the government cannot honor its basic obligations, what does that say about its commitment to the welfare of the people? Let's call it for what it is. We can no longer sugarcoat things. Thirikari erwo na erwo erehe na erehe. Yeah. Tuthie page 7 wigwe utonga wa Kimani wa Icung'wa. Kimani wa Icung'wa ni mutongoria wa aria aigena ni mubunge wa rita rĩa gatatu kuria mwena wa Gikuyu. Hehe twiri horo. Arauga atiriri wa Icung'wa. Aterathire aroya roni. Shilingi milioni 138. Aragura share milioni 18. Ngiri 642 na 43 gwa kambuni ya Housing Finance. HF. Housing Finance ni koretwo gika wega muno ni amaundu ma manyumba muno na Kimani ucio ngwarauga arorire kiona uria kambuni yo ina faida na agiikia maitho haraihu horo wa affordable housing horo uyu wa manyumba akiona andu ni mabataraga nyumba aragurire share cia milioni 138 na arauga ni runi aroire mundu ungi wina share nyingi muno thiini wa Housing Finance Njoroge ni mundu uitagwo Anthony Mwaura ucio ni urari chairman wa tene wa KRA. Iwa rugamirire ena mutumia wake na mwana wake wa muiretu neo aria angi nao mena share nyingi muno kuria kwa Housing Finance tondu mena share cia 1.6 billion 1.6 billion Kamau oe uga ndeteka ukwenda kujira atia ndeteka haya icio ni cia magurite 1.6 billion wa kambuni ya Housing Finance. Kimani ucio ena ukuru wa miaka 47 years atutigete na hani na hindi ria erika kwa interview ni Al Jazeera ri aigire utonga wake ri his net worth is around 1 billion 1 billion yemwe boy ndio ni thijagirwo billion ti bia nini andu ingi aria mena cia guku ri kwa kambuni no eretwo Housing Finance uria wina cia nyingi etagwo Britam Holdings Britam ena 48.17%. haya wamwe dena okay sine besa itaragweteka sine besa nyingi muno Dede ne agwetwo haha mucimu wa Dede Nyoro Dede na kera goteka atia tareke nyone Dede aragwetwo atia Asini Investors Limited is owned by Jeffrey Ajiki, who operates the Asini Driving School in Elgeyo Marakwet and Murang'a counties. The school has partnered with the Keharo Constituency Development Fund led by Dede Nyoro.
Other notable individual shareholders include M-Pesa CEO Lopokoyit Sitoyo. Ucio no mundu ungi murata wa Mheshimiwa wa Ndindi ti Ndindi we mwenyewe. We Mr Mureithi hena mundu etwo Mureithi uria ndagite kia Mathira aretwo Mureithi Maina. Taigua andu amena bia Njoroge rua ni makambuni maria maigereire kuria kwa housing finance ucio Mureithi ri Lecha wa KTDA Management Service. Mureithi Maina. Ina neretha gite kia Mathira. Mwenye kuri KTDA na kuri KTDA Management Service. Ena shares ya 20. Kuratikani no ina 24.2% shareholding ya CDN. Fegi ya CDN. Mundu ena ido. Mureithi Maina aing Mathira parliamentary seat. Adu acio ge adu maibesa Njoroge. Kamundu kaime page 7. Heshirora igoti-ini. Na kuratika igoti nireheririe riri nireheririe kaundu karenda kugiria andu aria nominated ward MC aria nominated guikagia kura nami nakuratika gatiriri he mundu ragio gatiriri MC magi nominated magikia kura ri bakorwo mari kibaraka kia mutongoria fulani nwe no warehete ndeto icio ni MC wari afai Hezron ndi mwega show Hezron Gachui Gachui ndi mwega he's my friend arai gatiriri any question affecting wards and money bills proposed for decision by the county assembly shall be determined by a single delegation of member of county assembly. Niguare daga watho ukorwa atiriri utari muthure ri ndugikia kura ya tondu rarugamirira u na ndahetetie tondu rego na bunge ya senate no guo guthiaga bunge ya senate ri kura ndikagio na andu akunominetwo na Mheshimiwa Hezron wale afaya kateterithia atiriri ungithie sub county mo cia Kiambu ri ni over represented ni ukora hena ni ndwa kuna mundu akunominetwo na wa guthurwo taigua taru Kiambu ikoragwo na abunge aguthurwo ajumbe 60 makongerwo 26 nomination riu ta imagine atiriri ward imwe ina mu MC muthure na rigi MC angi eri akwamurwo tondu Kiambu nduragwo wi waku riu nona riu igakorwo ward imwe na andu ta atatu thini wa bunge ya Kiambu niguo Mheshimiwa Hezron arauga MCA wa Leafai tuthi page 12 Mr Githinji karatathi namba 12 na ni Johnny Badi uraria na goko no nyende mugure goko mutigetigire KPC ni radio Kenya Pipeline Company ni kwendio thirikari irauga igutigwo na 35% ya shares icio ingi yendia Kenya Pipeline Company ni turaga mbeca biu na ni ndirarigwe radio nikina na ni gwituraga mbeca ona niguo kororio ni mubunge wa kundu gitagwo Mohamed Daudi aroria atiriri why are we selling a company that is the golden goose KPC gives the government 6 billion annually are we selling the company at a throwaway price to create oligarchs itonga itahutekaga riu ri ni uri wona mundu urendia mori yake irigereire ti aingi mendagia mori irigereire nona pedigree riu haha ni tao turendia kambuni ire itemikaga mbeca ino ni mikaga mbeca rendio niki niguo nicio rirorio ino ri ino ni turaga mbia neno Njoroge wona metikirio kwendia ri yareherwa IPO ri tagura ukagura shares na ndukerira shares cia KPC no thirikari ni gutigwo na 35% one ndigugitwenderia 65% tondu he mbeca maretha ni maretha mbia thirikari irenda bilioni igana no badi arauga atiriri hebia maretha bia ciringi bilioni igana rimwe no nginya cario na rijire rimwe magiciona nayo ni kwendi indo ciayo ni kwendi mundu ndagia kire mundu atengagira kire na of course mundu ndagia kaburi gake tondu taru ngitora no gaka ni kega valuation ya KPC tha ici ri ni 120 billion kogo medetie 100 ri megutikwo na 20% na 35% ira 20 billion ino yoka kwendio Njoroge wakona mbeca ri ukagura share ino isawa Kenya Pipeline iko the best doing very well yes page 14 ni hongo thie tondu ndagura ndigago kararia page 14 ri ni kurari na kaundu kegie ati ni thirikari ni yeciria kurehe mucere kuma nja wa bururi na kuratika mucere cio rokaga nigetha ugiririe mucere kugia na goro muno kuringana na muhuko wa Mukenya tondu mucere uria wi kuo guku ri ti muingi koguo wina goro na uria mucere tondu demand ya ingi hari bei egeka atia supply nginyiha ni supply ni etumaga kindu kigie goro koguo ri murimi uyu witu ri wina mucere ri
nä kuongerera bei of course tondå må cere nä å rathiä å nyihä te rä u gå racoka kå rathiä atä a Mr. rĩu Githĩnji igoti nĩ rĩragiririe thirikari following a petition by the Farmers Party which argues the move would harm local growers, retailers and suppliers. Nĩ kĩama gĩa Farmers Party nĩ wakiona ndakiona gä tongoragio nä Ferdinand Waititu tene gĩatongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo Irũngũ Nyakera nä aneanire anga å tongoria å cio kä ama kä u rä gä tongoragio nä Ferdinand nĩguo ndiũĩ no nĩ kĩrathire igoti-inĩ gĩathi igoti-inĩ kĩrera njanji atĩrĩrĩ rora twetĩkĩrie mũcere ume na nja wa bũrũri-rĩ arĩmi aitũ nĩ megũthĩnĩka andũ arĩa macapulayaga mũcere nĩ megũgĩthĩnĩka na arĩa mawendagia haya then at the same time rĩ mũcere waga gũka-rĩ ũyũ ũgĩe goro ngwĩraga tĩ na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ you cannot have your cake and eat it no nginya tũkue ũndũ ũmwe twĩtĩkĩre mũcere ũkĩgĩe goro tũgũre witũ wa Kenya twĩtĩkĩre mũcere ũingĩhe tũkorwo mũndũ othe nĩ egũhota kũgũra ũrĩa kwenda na bei ĩkorwo ĩ favorable rĩu igoti nĩ rĩragiririe thirikari kũrehe tani 500,000 cia mũcere tondũ mũcere ũcio woka kũratuĩka nĩ ũgũkorwo kwĩ hathara nene mũno kũrĩ arĩmi aitũ ona kũrĩ importers ona retailers koguo thirikari kũhĩtũkĩra Minister Mũtahi wa Kagwe mũtikagerio na hanini kũrehe mũcere ũcio onakorwo mwĩna itũmi Minister Mũtahi wa Kagwe araiga atĩrĩrĩ marenda mũcere ũcio ũke nginya Dithemba nigetha gũkorwo na mũcere wa kũigana nigetha thogora ndũkambatĩre tondũ ũngĩtuĩria rĩ kũringana na ũrĩa kũratuĩka atĩrĩrĩ the petition also challenges the government to produce evidence of sharp rise in grade 1 rice between January 25 and July 2025 reke tũrie Mũkenya ũrĩa wagũraga mũcere wa grade 1 wa Pishori January nĩguo ũragũra July tondũ atĩ maraiga atĩ Farmers Choice kĩama gĩkĩ gĩa Farmers kĩraiga atĩ Farmers Choice kĩama gĩa Farmers Party kĩraiga atĩrĩrĩ kĩrwo evidence kana nĩ kĩrenda kuonio evidence ya kuonania atĩ nĩma mũcere nĩ ũrambatĩrĩte na thogora mũnene mũno ũndũ ũratũma thirikari ĩgĩrie mũcere na nja nĩgetha ĩgũithagũithie thogora rĩu no tũrie Mũkenya gatagatĩ ka January 1 nginya July 31 rĩ mũcere ũrĩa agũraga Pishori grade 1 nĩ ũcenjetie haya hau ya kaũndũ ndona na ndireciretie ũguo kumbe nĩguo gũthiaga ndiakĩona ũndũ hau ndiakĩona ũndũ thirikari nĩ ĩramũcaĩra no rĩu rĩ haya nona ke mũrĩmi rĩ nona nĩ haritũ balance maũndũ mau you cannot have your cake and eat it choose one to page 20 Mr. Githinji karatathi namba 20 kũringana na tabia gatagatĩ ka ngathĩti ĩyo kamau hanini nĩkĩwona gatagatĩ biũ ĩtagwo Healthy Nation main story nĩ page 4 Kenya's silent epidemic of pesticide poisoning atĩrĩrĩ kamau hĩndĩ last year rĩ minister wa ũrĩmi ũgwĩtwo Mũtahi wa Kagwe nĩ araigire atĩ nĩ gũkweherio ndawa 70 mĩthemba ya ndawa 77 pesticides active ingredients from the Kenyan market na restrictions ya ingĩ 200 tondũ nĩkĩ nyamũ imwe tũrahũra nacio ndawa kana ndawa imwe tũrahuhĩrĩria mĩmera itũ ciĩna thĩna mũnene iracoka kũrehera a Kenya na njĩra njũru mũno tarĩ nona mũirĩtu ũyũ ũroneka nĩ mũtumia etwo Roselyn Mbae no mwĩna hatara magũrũ make ũrĩa mahana mwĩrori magũrũ mũrĩ kũimba na nĩ after her legs affected after spraying pesticide chemicals in flower farms no andũ mathiaga nginya kũrutĩra mahũa-inĩ mahũa nĩ mahũthagĩrwo nona kambuni cia mahũa nĩ ihũthagĩra ndawa njũru mũno nĩ icokaga kũ affect andũ matekũmenya ndona ĩgĩtwo a form of chemical colonialism ũkombo mũru mũno rĩu koguo ndawa icio ciarirwo cieheririo na tika ũguo imwe rĩ imwe ona wathia agrovet ndũngĩaga kwenderio na nĩguo ciĩ njũru na ũngĩthima mabũrũri ma nanja ciahingirwo tene mũno kũratuĩka ndawa icio nĩ itũrehire mathĩna ma nda mathĩna ma higo mathĩna ma mahũri mathĩna maingĩ mũno Njoroge mĩrimũ ĩmwe tũrarwara rĩ na nĩ tene andũ matiarora mĩrimũ ĩmwe ĩrarorwo thikũ ici rĩ ĩrarehwo nĩ nginya ndawa icio nĩ nĩkĩ Kamau reke ngwĩre tũingĩrĩte time ĩrĩa ya kwenda gũtonga na ihenya angorwo nĩ mboga ũrenda ikũre na ihenya ũkĩrora ciagĩrĩire angorwo nĩ ngũrwe angorwo nĩ ngũkũ angorwo nĩ ng'ombe angorwo nĩ kĩ ũrenda kĩrute iria rĩingĩ ũkĩrora kĩagĩrĩire angorwo yani tũrenda nĩ ta rĩrĩ nona Kamau nĩ ta kũhanda kamũngũrwa rũcinĩ ũgatinda wekagucia ũũ handũ horekeka kũrĩa ũrĩa kagĩrĩire gũkũra na ũcora rĩrĩ wenda gũkagucia na kau nĩ ĩkoragwo ĩgĩthiĩ against the nature rĩu ndawa ici rĩ residue ciao rĩ no iroka igakora ikaingĩra mĩĩrĩ-inĩ itũ nĩyo ndĩronire
na dire na woira muingi marigo makeruhithio kia hinya guthecwo cindano irigo rikeruhithio kia hinya irigo kana thie thoko ukore irigo smooth ri na kaundu handu hari ridwo smooth no ndona maitu makirinda marigo tene na mathakwa na maheme ri hagirwo ikombe mugetera ri ruhe thiko ici rirafucwo kwiruha ujire niki kiurire kirafuci irigo ri ruhe ucoke uririe haya ngoko ici nyona mwendete ici ithugukaga itindaga o tauni ngoko irafucwo gukura na ihenya kama wambe ukiigue perhaps taiga ogu tatwiri togukorwo the most devastating impacts remain hidden due to shame. Amos, who requested anonymity, has worked at a flower farm for more than 15 years. He reveals that sexual dysfunction affects him and other male workers. But when they talked, they were silenced through terminations. Transformer ni cia horire na cia hingwo ri ni thina tuthi page 20 Mr. Githenji nigetha turekere na ngatheti ino ni ndo wa matha page 20 twathie county ya Kiambu. Governor wa Kiambu Kimani Wamatangi no ararwa bara no aragiginyana kuona Thika ni yatuika city. Yani page 20. Okay. Wamatangi makes case for Thika city. Watho ugite atiriri kundu kwana kinya andu 250 town yanagia andu 250 yagirwo yabatio gikiro kia city na Thika kwina makiria ma andu 700 koguo Thika ni maita matatu ma gikiro gia city riu Wamatangi ni aratinde kohorochio muno wa Thika tuike city ni uria kuretio na itumi nyingi na ni ndona Senator Marsabit Mohammed Chute akinyita baru uhoro wa Thika tuike city tondu ni ko tuika thome wa North Eastern nona nago ko North Eastern ndio ndugithi North Eastern ugeraga Thika niguo kuhinguka Thika wona ya tuika city horo cio ni uranyitwo baru makiria ni uri wari meya wa Thika Mubi wa Ngaru akiuga ona ni gucererwo Thika icereirwo ingiatuikite city miaka mingi mithiru Wamatangi arerire bunge ya Senate atiriri ena shilingi bilioni 10 ikuhuthirwo gukuria Thika infrastructure gukuria Thika uhoro wigie mai Thika igie ugima mwega wa mwiri githomo uhoro wigie wonjoria mathako na maundu maria mangi mafatarainie gukuria Thika. Thika ni thome wa Africa. Yes. Haya riu ri tukimaiko Kiambu ri na no akigua Thika Garissa highway ni gwa kofara duo ni rekero duo iyo ni rako duo oneno yakira no igwako ino ngia guthie Dubel kuma Muthaiga. Haya riu ri hau kando ri haya na horo wa urimi haria kando biu bumper harvest kuria kundu gitwo Trans Nzoia ri kwa Governor George Natembeya kuria andu angi muno maikaraga maigua ruthio miruru maikaraga Gitare twina andu ingi aitu ko ni kuratuika atiriri andu a Gitare ni mekugetha mbembe nyingi muno ati kimera ni kiheane tondu wa mbere thirikari cia county muno cio ni hotete kuhurana kindu gitago ngunga na gwacoka gwatuika atiriri mbura ni raurire wega na thirikari ni yamaheire mbembe cia mbegu cia toho cia mbembe koguo ni mekugetha piu ati maraheo mbegu cia toho free seeds aya koguo undu ucio ni ukaga wega uguo muno kuheo mbegu handu ha kuhe mundu mbembe ndumuhe mbegu handu ha uhe mbembe ile fele mwari nduhe gabagiti ga kilo igiri ka mbembe ingikodi na hakuhanda ndugo kiheo ria hena kuhanda ona tumigunda tugikomboragwo takiro nginya kona hakuhanda uthia mudagithia mbura eno ndukareke yurire thi iria yaura hau kando ningi page eno nge page 20 kando ri he besirire ngagwo twanywa magutari ru governors ni mari heagwo mbeca icio 5% ya mbeca icio ni ile neagwo governor wanyu ake farafara na no ne mbeca nyingi muno muno mbeca iria cio umenya wathi wanywa maguta maigana 5% igana ne bia cigana 5% shilingi 20 5 ni 20 ni 2025 kilo igana koguo kibao kire neagwo governor wanyu wathi handu hothe urinywa maguta ma ngari wanywa igana ukamenya kibao kirathi kwi magavana riu ni matwakire farafara matikegwatia no ni riendekithia ni riendekithia ria mubunge retwo Peter Kaluma kuma kuria Homa Bay
tuthie sports na guku thutha ndona ati mutiraheo breach of stadium security big headache for organizers niki kurathira na mbere kuria kiwanja tathie back page kuratuika atiriri wa mbere ungirora mibira ino tuthakite guku kiharo-ini gia Kasarani ri macambiki maitu ni makoretwo makika maundu matagiririe gukorwo magika ma kuingira kia hinya na kuoneka makiruga iguru gutithiaga uguo riu kuratuika atiriri ona ngoni twaga kwimenyerera ri nginya twaga mathako ma mahota home matches cia twatwara kundu kungi moku ne kuga atia moko uyo akete MOOKH noko ni ritwa ria security firm kana hi ni ritwa riake. Haya hau mwena-ini President William Ruto ni aracemanirie na athaki a Harambee Stars na aramera atiriri wona Sade mwahotana o mundu akamuhe ciringi milioni 2,500 ona nyumba ici cia affordable no he mundu ndona akiuria atiriri mbeca ici iroimaku ici athaki maraheo na kigiria giacoka kiorio ri nyumba ici cikaheanwo na njira mutaratara ucio gatarabu atia tondu thio ni turarengwo mbeca ci nigetha nyumba ici ciakwo ri uyu wa Harambee Stars we ni ararengwo nigetha heo kiria ciuria nditu muno cigie horo wa mathako na tari na he timu itu ya Cameroon ya ile tu volleyball ya under 20 ira qualify go the World Cup bitika cia volleyball riu kuroria atiriri na umeo Cameroon atia kana ne kuhe okay no riu kira kiratuma tureherwo thina ri kuratuika atiriri director wa communication wa etagwo Lux September litwa yake ni September litwa yake ni mweri wa uria kwi May na kwi andu metagwo June aretwo Lux September. There is a strong feeling from CAF that what has been happening with security breaches should stop. Nituraunanga maundu mitaratara koragwo yekiritwo ya kugitira macambike wa mbere not only in words but there has to be action. Tari muthenya wa kiumia ri rira Kenya thakaga na Morocco kwi ma fans maremirwo gukirireria mageka maundu na magikiria security kiwanja kiu giakuite gikaiyura kiari na andu 48 anyita security o mundu ndangekuhea te security koguo ithu ma fans a Kenya hena maundu tureka hĩndĩ Kenya ĩrathaka matarakenia ahariria na no wega njoroge turirikane atiriri mubira nduharirio ni thirikari ya Kenya asati ya Kenya acha no ni kuratika atiriri ni ta kuroneka atiriri ona go ni thirikari iragura gatigiti imwe ya ona yacigura ri andu maraingira kiharo amwe ni maraga tigiti mena wendi wa guka kuingira ki mubira-ini naho niho thina urokira o thirikari ni iragura tigiti ndonire report ya riri ya CAF ndiamiroragira o thirikari iragurira andu tigiti iyo ni iragura imwe na acio ngena andu makagura icio ingi thirikari iragura igatuma andu kana harathi ate kugurira macambiki atake kona thina tigona hena thina no ni raima riri amwe ni maraga kanya mukenya urenda taru ungiona thirikari ikagura tigiti wa mubira ta thiorore riri ndaigua ndu tocio nona marwa maria CAF iratumire ni rigi ati thirikari ni iguritwe kigura tigiti oguo thirikari ina mutugo muru wa kugura tigiti na nirwo muragura tigiti ni ke thirikari kai ni turamiona kuruyo thirikari yenyewe ki watch iragura niki nigethe girie ki ona tiga kugiria kindu niki kirahitha tondu ndingigura tuhu tondu riri ona thina uria wiho muna niguo wa bata twagire kire twagire kwiyuria kia fatari it should be very open and transparent ati ni renda guthi kugura tigiti yakwa ya ciringi 200 ri ni ndiani ndikugurirwo ni thirikari ndihote kwigurira no anyita Lori atiriri njoroge thirikari ingigura tigiti wa mubira niki tathiorore riri kio kiuria kirandiro na mundu kuona ta hindira itararia undu itaramenya ri tanetherore report ya CAF ri abecoke thie page ingi thie coka page ingi 31 mafansa Kenya ni monanitio horo wa guchia niguo kuragia atiriri makoto magioka kiharo in large numbers gukenerera timu ya Harambee Stars na makonania kwenda bururi wao Akenya ni mendete Harambee Stars Akenya ni mendete hindi ya timu ya nareke gwire mufira wa maguru niguo most popular sport guko Kenya gutiri mufira gutiri yako ringi gia following ta mufira wito wa Kenya na tutirigite kuhota so ni roka na euphoria which everyone would want to cash in either wa mungethaniro kana wa thirikari you'd want to cash in with that no ende kwiyaka kiuteti kana kwa bro rio gikiuteti nake na mufira
Ndabo kana thirikari kugura tigiti. Ni koratika. Nikiria nona ungithiorore na ndroni ni ndikuona ndroni riri. Na githio ndurari na PSG haha. Na arauga matiguraga. Araigire atiriri matiguraga. Na riu kafu yagwa ni maragura. Kafu kiruta report ya ona nikwenda mundu wina. Andu amarto henagia niki. Ni ndungimenya. Maragia maheni niki. Kafu irauga thirikari ni iragura. Thirikari yokahe kauga ndiragura. Ni atia. Thirikari ingegura tigiti please make me understand. Gitumi gia thirikari kugura tigiti wa mubira. Niki? Mr. Joroge. Yediwe. Wajira kafu report ya kafu wena hau. Ndamionire I found it somewhere. Tareke mundu ni athiarore report ya kafu. Kafu report. Niko ndiretha nayo. Kafu report. Ndiretha nayo. Tondari go kiria kigituma thirikari igure tigiti wa mubira. On Kenyan football. How na hagi igecha. Kenyan football. Tukinye hau. Eho. Twacokereria na The Standard. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno ege gutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatano tarĩki 15 mweri ũyũ, ndũkanage kũnyitanĩra na Beth Kimani kuma Overstone Properties akĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria, akĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe nderetini ya wendia wa mĩgũnda. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. na kuu kwao gicagi aroka guthumbura andu guku undu uyu ri uma uhanike. DJ gwiciria omwe wao niwe wikite maundu macio wekire iratu ndio wekire bara ndio wekire na kowe gere no thire murata guo atikage kumumenera thina ona thina ti thina i Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Guess what? Citizen Duke now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep
all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Yes, Kamau. Niko wega. Nĩkĩ ũreciria? Nĩ kaũndũ ratũmĩra wa ngũthomaga ti ũndũ mũru. No ũndũ ngũthomaga hau. Nĩ mũndũ andũmĩra maũndũ ma CAF. Mawatho marĩa CAF ĩroraga makoniĩ mũbira. Reke tũrĩkie na ngathĩti nĩgetha twamũkĩre mũthathaũri wa maũndũ ma ũgitĩri na ũtongoria ũgwĩtwo John Kinuthia, tũkĩririkana matharĩkĩra bũrũri ũyũ wanatharĩkĩrwo kuma mwaka wa 1998 mweri wa 8 nĩkũririkana nĩguo twahũrirwo nĩ Al-Qaeda. Rĩu gũthoma tũmatho tũu twa CAF no tũthi ngathĩti-inĩ. Sawa. Okay. Kũratuĩka thirikari nĩ ĩragitĩra mũndũ ũgwĩtwo Eliud Lagat. Eliud Lagat nĩ mũnini wa mũnene wa borithi ũrĩa ũkuruhanagio na gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Albert Ojwang. Ndeto ici nĩ mũgũciririkana. Nĩguo. Kũratuĩka andũ anene mũno nĩ magarũrĩte ũhoro maragitĩra Eliud Lagat na ndeto ikanjia kũrugwo wa gĩthĩnji ciatĩra atĩ Ojwang nĩ kwĩita eitire. Rĩu gũkoneka mũthĩni nĩ haku gĩtonga nĩ gĩkũgitĩrwo. Na nĩkĩona ngathĩti ya The Standard yekĩra mbica cia nene, yekĩra mbica ya President William Ruto, yekĩra mbica ya mũnene wa borithi ici cia Kiambu Road DCI atagwo Mohamed Amin, yekĩra mbica ya mũnene wa IPOA atagwo Isaac Hassan, yekĩra mbica ya mũthitangani mũnene etagwo atĩ ũyũ mũthuri ũyũ ũthitangaga andũ nĩ Igonga ũyũ DPP ti Igonga mbeca nĩ Igonga yacoka yakĩra mbica ya mũnene wa watho, tondũ aya othe mangiuga Lagat athitwo na ohwo rĩu ona nĩ maramũgitĩra. Imagine na rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ ta ũndũ ũkoragwo ũbangĩtwo wa kũgitĩra andũ arĩa anene powerful andũ arĩa mehinya mũingĩ mũno. No mũthĩni Njoroge mũthĩni thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ atwaragwo ta maithikiri ya kũiywo. No gĩtonga gĩeka ũndũ mũndũ mũnene wĩna hinya eka kaũndũ rĩ akagitĩrwo nĩ aya angĩ. Nĩguo kũratuĩka etagwo Igonga. Igonga rĩ ndangĩgũtha Lagat. Ũyũ wa IPOA rĩ ndangĩmũgũtha. Ũyũ mũnene wa watho rĩ ndangĩmũgũtha. Ũyũ mũnene wa thigari cia kũnyitana rĩ DCI rĩ na mũnene wa bũrũri rĩ wothe magitĩire Lagat ũguo. Tarie page 7 kũratuĩka atĩ ona Unbowed andaraigua rũkobe ona ndangĩmaka acokete wĩra page 7 hatarĩ ũndũ wekĩkire. Nĩguo ngathĩti ĩrauga ta gũtarĩ ũndũ wekĩkire as if nothing happened. Mwana wa mũthĩni nĩ athikirwo. Tondũ menye IPOA nĩ aigĩte atĩ ona gũtuĩka ndĩnamuonera mahĩtia rĩ fairo ndĩna hingo, koguo ndangĩrwo atĩ nĩ epukĩte kĩ. No kwaria Manjoroge rĩ angĩthuthurio atĩa wabici no nĩ mũndũ mũnene. Na nĩ acokire ithe ndaigĩte nĩ eheria wacokire gwĩtuĩka atĩ kweheria areheretie ararĩ rũtha. Atĩ ararĩ rũtha ĩtwaria ma waigua kũngĩona nĩ kũndũ makĩhĩtagia agĩrĩirwo gũkorwo eheria egũthuthurio atĩ wabici ĩyo no nĩ mũndũ mũnene. Rĩu IPOA ĩraiga atĩrĩrĩ atĩ kanyitĩkana mahĩtia rĩ nĩ wĩtagwo atĩa ekũnyitĩkana atĩa na mahĩtia wabici ĩtiaume athuthurio. Nĩguo Isaac Hassan arauga mũnene wa IPOA egũthuthurio ũyũ thĩinĩ hau kũ nĩ tako nona gũthi kũ dance kaburi igũrũ ka mwanake ũcio Ojwang. Yes, you're very right. Ũyũ ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩcoka wĩra agĩrĩirwo gũkorwo enja ũthuthurio ũyũ egũthuthurio atĩa ena kĩraũni. He mũndũ ũretwo security analyst wĩtagwo George Musamali arauga atĩa says the return of Lagat depicts lack of ethics and professionalism in the National Police Service, which for the longest time has been associated with violation of human rights and corruption. Akaiga atĩrĩrĩ Musamali, even if he is not directly linked to the death of Ojwang, he should have had the courtesy of taking command responsibility. Yes. Bearing in mind that he was the complainant in the matter that led to the death in a police station. Niwe wale na mateta mara matumire
Nĩ warĩ mũthitangani. Na Ojwang anyitwo ũrĩa agĩkwĩrĩra moko-inĩ ma borithi. Coka page 2. Twarie ma Ragati nĩkĩ ũreka wabici. Page 2 nĩ ciana cia airĩtu. Page 2 nĩ ciana cia airĩtu. Hĩndĩ ciacoka thukuru, wacokia mwana waku wa thukuru rĩngĩ, mwana waku thukuru, wamucokia form 1, form 2, form 3, form 4, wamucokia mathĩna marĩa ũmũtigagĩra ndũmenyaga. Tondũ meragwo mare raini nĩ maturoni. Nĩgetha marorwo kana nĩ mohete nda kana mahana atĩa. Marithio raini rĩ, makerwo irute ciothe. Marute nguo ciothe, mathugumire kanyamũ kau getagwo kĩrĩa, it's very it's shameful. Kanyamũ ga gũthima na kaima ciringi 60, gakiti ka gũthima kana nĩohete nda. Kanena ihu na aciari matieragwo aciari matimenya ona mũirĩtu makĩrwo thuguma irĩu mbere ya maturoni. Nĩ kĩrĩa kĩandakaria nĩ mathĩna marĩa airĩtu mageragĩrio atĩ nĩ moyagwo nguo na igũrũ maroro mekĩrĩte thurari ya kareriko atĩ nĩgetha akoe ndekĩrĩte ya black na white atĩ no ĩngĩ nĩ ya gũseduce arimũ arume. Some of these maũndũ matarĩ you know I don't know ndiũĩ mahũre tondũ ndũhĩ njoroge ndiũĩ reke ndige kuga tondũ I'm also raising a young girl na ndiũĩ but I don't think no nyende kuga my daughter akĩgererio such things as a person, as a parent. Ona nĩndeta mũciari rĩ nĩ maũndũ mangĩ kata mwana agĩkorwo no nginya akĩrwo ndarorwo nĩ mamu wao. No nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ hĩrĩa ciana hingĩte cukuru rĩ they are being sexually molested by relatives nĩ mamolestaga twana sexually a mama a brother ao nĩ manyariraga ciana cia airĩtu. Rĩu already emunyarire rĩ na gĩtĩo kĩnene twagĩrĩire go shift the blame to the victim. Already emunyarire rĩ kumuongerera ruo rũngĩ rwa kumugereria ruo rũu rwa gũcaria rĩ ruo rwatũma kĩrĩtu gakora igwa getagwo rĩrĩ mathomaga na gaka maraiga atĩ na tũtire rĩtwa rĩako getagwo Angie gathomagira kũrĩa Samburu County gekire ũguo ĩ me thukuru nĩ monaga ta kena ihu no nĩ ndũ wa stigma na ũrĩa ihu rĩkoragwo rĩonete tarĩ kũraga na woragana rĩ na rĩngĩ mwana ũcio rĩngĩ nĩ kũhenio arahenererio na kũu kana aranyitwo kĩa hinya rĩ kairitu gagabocirwo kwa boat gagĩkwĩra thukuru which is worse. Nĩ kwa boat no na nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ mũrutwo na angĩoha ihu ndĩatige gũkondemwo angĩgĩa ihu kwanja angĩkorwo thukuru rĩ agire kũheo support arĩkie gĩthomo aciari acoke arĩkie thukuru no como subject to humiliation na shame ni aratuma nginya maganu mathi mahithĩtwo nginya mwana ndangĩhahamwo oke auge teigua cukuru ĩmwe gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ atĩ ĩgatheca ciana cindano atĩ ĩgakona mũbango wa na rũtha rwau mũciari ũmwe ũretwo Mama Njoki aroiga as a parent I wouldn't like the school to do something hidden to my girl without my acknowledgement. Ati merito ati hena nyamũ irathecwo HPV vaccine for young girls. Mwana Njoroge ene ndika nĩ watho nĩ kũrĩ watho ũkoragwo ũgitĩire ciana. Ndũngĩthiĩ atĩ ũtheca mwana cindano ũguo. Ati ma vaccine. Thukuru ĩngĩigua mwana wakwa erona ta ohete ndarĩ nĩ njĩte kana yete mamu wao. Tũthiĩ thibitarĩ arorwo. Nanyita no gũthi kwĩrwo atĩ mwana athiĩ agaturie marutithĩtio nguo me kĩoro-inĩ rĩ tĩ tondũ gũkĩoha nda rĩ rĩu tondũ nĩ ĩgĩirwo rĩ kwanja gĩkorwo rĩngĩ anyitwo kĩa hinya ũrenda geke atĩa nda nĩ agĩire. You see some of these things reke njuge atĩrĩrĩ mawatho marĩa twakorire ithuĩ tũrĩ Gen Z kana tũrĩa nini twĩ high school rĩ makũhũrwo na kũnyamario na kũnyarirwo rĩ nĩ mahĩtũke nĩ mahinda thikũ ici nĩ warĩrie mũndũ na kwĩna njĩra njega mũno. Tũthiĩ page 3 he andũ ndona Samido. Samido ira nĩ ararĩ igoti-inĩ. Nĩkĩ Samido eka Njoroge? Samido ararĩ igoti-inĩ tondũ gwekire ũguo no arikana he mwanake wakuire wĩtagwo Jeff Mwathi. Jeff Mwathi akua rĩ family yao ndaiganĩrire nĩ aigire nĩ gũcaria kĩhoto kĩa tondũ andũ arĩa makuagĩrwo kũhi magĩkorwo matabanĩtie gĩko kĩu rĩ gwatikire matirĩ na mahĩtia no rĩu kwagĩa na kĩndũ gĩtagwo inquest nĩ ta gũthuthuria rĩrĩ nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ. Mwathi akwĩrĩire kũ nĩkĩ gĩathire na mbere ndirarikana na ndeto ici. Mwathi akwĩrĩire haro Isambu ngo ndirahĩtia na nĩ ũhoro ũcio nĩ wamũrĩkirwo mũno thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro no rĩu kĩrĩa kĩrarĩira rĩ nĩ atĩ Samido rĩ etagwo Samuel Mũcoki wa Ndirango nĩwe marĩtwa make araigire atĩrĩ ndetĩkanĩtie atĩ Mwathi nĩ kwĩgũithia gwĩthire kuma nyũmba akĩikia kuma ndirica-inĩ agĩkua tondũ arauga atĩrĩrĩ kũringana nake Samido arauga atĩrĩrĩ igoti rĩgarie gũcaria kĩrĩa kĩoragire tondũ gaka nĩ kamũihwa gake nĩ kamwĩtaga mama nĩ kanebyu gake kamwĩtaga mama
na aretikia atiriri ati mwathi ndakuire na njira ya riri ile ngiuga ati ni kugwa wagwa kana ni kwiyuraga we yuraga ni kuragwo uragirwo tondu araiga atiriri I do not believe in Jeff's death was natural one. Ndetikia ati akwire ino taru kama ugigigwa haha gweri ni kindu natural no ungijikia gweti natural no anyita hii haya akaiga atiriri there are too many unanswered questions and circumstances surrounding his fall simply that do not add up. Mwathi akwireire ku akwirire nyumba ya DJ Faxo niguo gathiti irauga riu ni ndajia kuririkana ndarikana rugano rui ndajia kuririkana story na kwari February ya 2023 na nita netira ndajia kuririkana ndajia ndeto cianjia kunyingira riu na DJ Factory ni anyititwo kana ni ambite guthie borithi eta mwikuirwo munene wa gikuo kiu ha to sports na ukuthuga ndu wa matha Mr. Githinji ru ani marakiuga riri magike ati makirorerwo gikuo kiria kioragire ki gikuo kia ucio wa tungeruga page 4 hanini ici nicio teti page 4 turugamio hanini njetikiria tu ngukararia hanini atire na thina ona ngukararia biu ri ona gikwira tiri ni sukari ni no gwitekera ndu na 2022 he undu wa njerire page ke page 4 ni tamnyandika no na 27 wajira tuthie njira ino no tugathie wogo ni rachide wa guterefo haya kama page 4 ratwira atiriri kura kema kia DAP Kenya ri kiri ona mathina DAPK sorry kwena thina muno kiama kia DAPK tondu riri Mr. Githinji yes governor wa Trans Nzoia George Natembeya ena kambi yake na niwe munini wa mutongoria na kia mutongoria wa kiama kiwete gujini wa Marwa ri kwena kambi yake ginya ati ugithi headquarters cia kiama urakora wewe ni mtu ya Natembeya na wewe ni mtu ya wa Marwa na ruko thina nge wacoka we yumiri uriko Natembeya ri kurero arero atiriri ni andu we turago support ginya hindi ranyitagwo ni ndu wa ungumania ginya hindi raruga twaguthurire 100% ucoke wajie kugia wa Malwa na niwe mutongoria wa kiama korenda atia ati uratwira we Natembeya tindo witwira horo wa kurumirira watho no we ndurarumirira Tanikirira handikitwo they accused by the way ndie ndaguthomore handikitwo they accused Natembeya of orchestrating unconstitutional take over targeting wa Malwa and the national leadership ruore warĩtie rĩ araiga atiriri ni abunge maraigai we are aware that he has already formed a new political outfit atena takiama kingaga ne thomete takiama kingi we caution him against attempts to dismantle DAP nyara macokirira mera atiriri why should I abandon a party I helped build we need internal democracy ucio ni Natembeya uraiga after kwirwo ati ni arenda kugayania kiama kiu na ati ni athondekete kiama kingi governor uyu na ndana murehe uko thabari uigire na ni ngumwetha oke twaria makiria aruga ndagitiga kiama akite acha na kiama kiki ri ni gikwenda ki embrace kindu gitagwo democracy abunge ana ni mararianire report yao mundu gwitwo ana ni DAP K ta Patrick Barasa wa Cherang'anyi Dick Maungu wa Luanda Peter Salasia wa Mumias East na Morris Kakai wa Kiminini nio maraheanire riboti yao maraiga atiriri we Natembeya ri ni uratuharaganiria kiama na miario yaku kana miciko cia kucica ikuhiri ciraregana na uria wugaga uhoro wa democracy na values that democratic values no we tu athirwo na kiama giki kia DAPK wa Marwa ni arugamite wa Malwa gadarugamite yaga nio yazimio ni kuehia korone na wire kuheo tondu ndaga wa azimio nake ni ali azimio principle by then ari waziri thirikari ni ya president uritugo ndarugamire ari waziri rumungethaniro wina wa Eugene wa Marwa na Kalonzo Musyoka deputy president wa Tene Gachagua Rigathi wa Gachagua mheshimiwa Martha Karua wa PLP mheshimiwa Karua etaweta Kalonzo Musyoka Kalonzo akira twajia nake na Matiang'i Matiang'i by then werekete kugo Matiang'i shaga ni acokire US nirega kumuigwa handu agana acokire US na tuna Justin Muturi rua tare karatathi kau gwandikire kaundu nigetha mundeithie riri gwiciria niguo reke twandike mheshimiwa Gachagua enwa kiama gĩake nĩ DCP Kalonzo mheshimiwa Kalonzo kiama gĩake nĩ Wiper mheshimiwa Karua Karua kĩake gĩtagwo PLP mheshimiwa Muturi kĩake nĩ DP mheshimiwa unge uria watiganire wa Marwa wa DAPK Matiang'i na kiama kiriko Matiang'i ndikando ngemenya kana Jubilee
ndũngĩ sure gũtimũndũ sure ucio ngani uriko haya Kamathira Kalonzo Kashagwa Karoa Muturi Wamarwa Matiang'i aya nĩo meini etigwo yes umwe wao tuoga keng'ethanĩra na president Ruto umwe wao angĩkorwo nĩ megũkĩgana ũiguano ũcio korwo nĩwe ũrio rĩ uheane umwe wao ũngĩheana ũ nĩ kura yakwa nĩ ĩmwe ti 10 nĩndĩ na kura yakwa nĩ ĩmwe ni nani ya bata muno kura yo ĩmwe akĩrwo gatũma mũndũ acinde na gũthiaga atĩrĩrĩ kura yakwa ngathi gũikia ndĩ kanyũmba nĩ ndĩhithĩte niguo nĩ ya bata nĩkĩĩtagwo secret ballot no na kura yo ĩmwe yaku nĩwe gatũma no na ngakwĩra rĩendekithia rĩakwa rĩa kĩte ti hĩndĩ tũgacokia kĩ mulolongo nigetha ndarũgama haha rĩ mone harĩa ndarũgama ndonanyita kĩũri gĩakwa Njoroge okay ndoria dino gwa gĩthurano kĩrĩa kĩa mũico kĩa president ndauga umwe wao ũrĩa ũkang'ethanĩra na president nĩguo ngũre dino gwa kĩrĩa kĩa mũico yani harĩ andũ aya atongoria aya aitũ 1 2 3 4 5 6 harĩ atongoria aitũ atandatũ rĩ umwe wao ũrĩa ũgacindana na president Ruto ana he mũndũ tutekĩrĩte hau ũrĩkũ Maraga Jaji Maraga Maraga nĩ ararũgama Jaji Maraga rĩu Raila tũkũmwĩkĩra ha ona ũngĩtagwo Okia Omutata Omutata Okia Omutata Raila tũkũmwĩkĩra ha rĩu haha ĩmwe no kana ĩmwe wiki no tũrie mu Kenya Raila ako wapi mwena ũyũ kana mwena ũyũ kana nĩ Jagatha tũmwĩkĩra mwena wa president tondũ mararuta ĩra na president tũkĩra Raila mwena ũcio Uhuru no they see how complicated things are Uhuru eko by the way ndakwĩra nikĩora na siasa rĩ thitigaenda cio na gũtuĩkaga Uhuru nĩwe wĩna Matiang'i one na Uhuru tũkũmwĩkĩra mwena ũrĩkũ ũyũ wa opposition no kama Gachagua rĩ kingmaker kana contestant no nĩ ndĩrĩgwĩra kĩo nĩ ararũgama we nĩ ĩgĩire na kanua gake nĩ ararũgama ndĩrĩgwĩra kĩo nĩ akũrũgama haya rĩu by the way president Uhuru tũkũmwĩkĩra mwena ũrĩkũ wana Raila no tumĩkĩra mwena wa president o marakĩruta na wĩra na president Uhuru ndiwe haya rĩu rĩ atongoria yothe Njoroge nĩguo ngoda atĩrĩrĩ no ũhe ũmwe aca sawa gĩkoro tondũ nĩ ndĩtĩkĩrĩtio nĩ watho ndĩtĩkĩrĩtie kũhe a Kenya tarĩu ngenjĩra rĩ no ngũhe rĩrĩ reference ya Gachagua mũndũ acio othe ndĩmahe njigĩre mwĩroreri CV ciao haha na kamwĩroreri rĩ ndĩmũthomithie kĩrĩa angĩkorwo agĩtanya kuma kũrĩ andũ acio kana kĩrĩa angĩkorwo akĩenda rĩu ethurĩre mũndũ wake. I think that would be the easiest. Kama tũngĩkorwo ciama igĩrĩ tu Kenya ciama igĩrĩ then independence rĩu rĩu nona kĩama kĩmwe nĩ kĩanjia kũrũa ta ithe na DAP Kenya nĩ manjia kũrũa yenyewe Jubilee ithe rwarika nĩ ratũrĩte na ngũĩ UDO na ile toguo yani kĩama nĩ hĩrĩ ona kĩama nĩ hĩrĩ gĩgakorwo gĩgĩtheru ta rĩu na ODM ithe ndĩronire kwĩna andũ amwe mararegana na itua rĩa mũtongoria wao so it's not easy nĩguo haya page ya mũico tuone coach McCarthy ũrĩa athiĩte na mbere na gũteithĩrĩria timu itũ ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ page 40 etagwo Ben McCarthy hĩndĩ ararĩ coach wa rĩrĩ wa striking team ya Manchester United na thakagira South Africa Bafana na arĩ striker na Ben McCarthy kwa hĩndĩ twatunyirwo rights ya co-host Africa Cup of Nations AFCON 1996 arĩ o munini na nĩ akoretwo agĩteithia South Africa mũno ni one of the best players of South Africa na taru muthenya wa game tũrathaki na Morocco Sunday tugithaka muthenya wa Sunday ri pandit kana ndorema maragio horo wa mũbira maigire atĩrĩrĩ aka coach witũ ndiramenya ũrĩa areka before ya game ya Morocco tondũ acenjirie hakuhĩ athaki mũgwanja na akĩambaki bench kana agĩkĩra bench ni mũthaki witagwo Osino Odhiambo nĩ makĩrigwo kareka atĩ na rĩkana Odhiambo na igĩrĩtie bao ngucanio ya Angola na ngucanio ya DRC no rĩrĩa gwacokire gũkĩona rĩ amakiria andũ aingĩ mũno ũrĩa mekire thank you reke tukinya hau nĩ rwa mathako kana tara wa coach wa Morocco ũrĩa thũĩte kĩhara ona kĩhara nĩ agwĩthwa mũno ndaretĩkagia no mahotwo gwĩthwa gũnjũrĩ gaitĩka nĩ mekũrũtũnga ona Sunday rĩ Kenya githĩ ndĩgakĩonana na Zambia na nĩ wakĩigua mahota nĩ merĩrwo 2.5 million nĩguo na nĩ magacinda
aya ketukinya nigetha mugeni ugwetwo John Kenothia oke tori uhoro wa ugitiri na uteti ondo na utongoria yes na ni ngukorwo na umemerekia muri hetu gukorwo na mundu witagwo Samuel Maina ondo na Kevin Wainaina aretu gukorwo nao akuma kwa kambuni ya wendia wa migunda ya Uwezo Land nigetha magitwenderie ng'undu